Magicoka bũrũri-inĩ wa Kenya thutha wa kũrara thero kwa ihinda rĩa thikũ ithatũ, atumia aya maihũirwo nĩ maithori ma gĩkeno nĩ ũndũ wa gũcokerio wĩyathi wao. No ũyũ ti ũndũ ũrarĩ mũhũthũ, kuona maretagio ciringi mirioni 1 nĩguo marekererio, na tiga nĩ ũteithio wa thirikari ya kaunti ya Kajiado mangĩrathiĩ na mbere na gũikara kuu. Wamama hawa kupigwa faini milioni 1 ya Kenya hawana uwezo wa kulipa pesa hiyo. Unasikia kilio yao ni kwa sababu hawakuwa na namna. Sasa walikuwa wamefungwa jela, ikabidi kama serikali tutafute namna ndio waachiliwe. Atumia aya nĩ matarĩirie mathĩna marĩa maragereire rĩrĩa mararĩ moko-inĩ ma maabitha bũrũri wa Tanzania, na makĩria kĩgirĩko gĩa kwaga ciana ciao nini iria matigĩte mũciĩ moe megũthiĩ biacara ciao na macoke mũciĩ hwaĩ-inĩ. Menyang'anya sisi pesa yetu, menyang'anya sisi sumu, menyang'anya sisi viatu, menyang'anya nguo ya familia yake. Inatesa sisi sana. Menipa sisi uji ambao hakuna kitu. Sisi ameenda kulala na simiti. Sina nguo, sina viatu, sina kitu yote, hata hii mashanga yote amendolewa. Ofisa wa Tanzania kuwafunga hawa jela, na wengi wameacha watoto wadogo manyumbani na watoto kuletwa wanyonyeshwe katika korokoroni wananyimwa, imetuweka uchungu mno. Gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku nĩokĩrĩire kĩrĩa arauga nĩ mũbango wa thirikari ya Tanzania wa kũherithia Kenya arĩa maikaraga mũhaka-inĩ wa mabũrũri maya merĩ, o rĩrĩ andũ a Tanzania marutaga biacara ciao gũkũ Kenya mategũthĩnio. Kwa sababu wa Kenya na wa Tanzania ni ndugu, ni mashemeji, ni majirani na ni watu wanaishi kwa amani. Na waomba maofisa wa serikali za upande zote mbili wasiharibu hiyo amani. Lenku augĩte nĩ mekwandĩka marũa bũrũri-inĩ wa Tanzania nĩguo magerie gwetha kĩhonia kĩa ũrĩa andũ arĩa maikaraga mũhaka-inĩ megũthiĩ na mbere na gũikarania na thayũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.